Rĩrĩ kauntĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ ithiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu nene kumana na wagi wa mbura ya kũigana, mũingĩ mwena wa Kĩambere onaguo nĩ ũgũmĩirwo nĩ ũnyihu wa irio mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũmacũngĩrĩirie makaĩre ũteithio kuma kũrĩ thirikari. Kũringana na mũingĩ wa gũkũ nĩ atĩ rĩu nĩmambĩtie kũgũrĩra bamĩrĩ iria ihinyĩrĩrĩkĩte irio kuma kũrĩ mbeca iria makoretwo makĩendia mũthanga, ĩndĩ itiraigana na rĩu maiya kũhatĩrĩrĩka ona makĩria kuona metereire kĩmera kĩngĩ gĩa kũgetha mwaka ũkĩte. Gaka kũmĩte gũtirĩ irio tiga nĩ kwa twamenyere ta ng'ombe iria ciĩtagwo cia mĩraũ nĩ twamenyere ng'aragu nĩ twamenyerwo ona kũma kwa, kwa manjĩ koguo ng'aragu ĩkuo. Aikari aya nĩ mahoete thirikari ya kaunti ya Embu na thirikari nene gwĩtĩkĩra kũmekĩrĩra maĩ ma kũrĩma kuona makoragwo mehokete o mbura na ĩngĩaga nĩ mahũta. MCA wa mwena ũyũ ũrĩ nĩ Mwanĩki aroiga mũingĩ ũkoretwo ũhatĩrĩrĩkĩte na njĩra nene na mbeca nyingĩ ikoretwo ikĩhũthĩka gwĩka maũndũ ma ũthii wa na mbere ta gwaka mataneti thibitarĩ-inĩ mũnini wa Matuobare. Thirikari tafadhali nä ĩrorie andå ma Mbeere South nä matåretere irio nĩguo andũ metũ makorwe makorwe me on the safer side mwena rwĩgiĩ ng'aragu gũkũ gũtinaura na mbura tũrerirĩria yure vandũ va ciumia igĩrĩ kana mweri mweri ũmwe mũku na ĩngiura next month, for example, tukona mĩgũnda arĩ kanyamũ kangĩvutio nĩ mũndũ wa December kana January, andũ arĩa megũkorwo mena kavinda kaũmũ mũno na gũkorwa makĩenda gĩa kũrĩa. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawi.